Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũbango wa mathomo kũrĩ atwarithia nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũthenya wa ira, mũmbunge mũnene wa Wambugu augĩte atĩ muoroto nĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ atwarithia a nduthi. Na kũringana na atwarithia aya, makoretwo magĩteng'erania na maabitha a borithi na nginyagia gũikio ngono, kuona aingĩ ao makoragwo barabara magĩkua na matarĩ na marũa ma license. Tukoretwo tũgĩteng'erio mũno nĩ borithi, tũtirarĩ na licenses, tũtikoretwo twĩ mathomu, tũrabatĩkaga ngari ovyo ovyo, no rĩu nĩ twagĩa na kamweneni ka atĩ rĩu tũgũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, tũrĩ andũ athomu na tũmenye kũrũmĩrĩra mawatho. Na kumana na mũbango ũyũ rĩu nĩ mekũhota kũgĩa na ũgĩ wa ũbacĩrĩri barabara-inĩ, mathomithio na maheo marũa ma license, na rĩu ihenya rĩao na borithi rĩkinye mũthia. Nĩ twagĩa na chance ya gũthoma, andũ nĩ mekũmenya the traffic rules iria buria mundu abatie kuvuthira bara wega, abote gwicunga na cunge mundu uria ungi. Muradi ũguo arawambĩrĩirie nĩ tũgũteithĩka na kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, to rĩu nginya in future tũgũkorwo tũgĩteithĩka wega mũno na mũradi ũcio wa gũtwarithia bikibiki. Kũringana na mũmbunge wao, atwarithia nduthi 1000 nĩo magunĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ ikereka-inĩ rĩa mbere, kũrĩa marĩkia mathomo maya makaheo marũa matakũrĩhĩra. So twarĩkia na aya 1000, tũcoka twambĩrĩrie na angĩ 1000 to make sure mũndũ wothe wa rider Kirinyaga Central nĩ agĩa license, na nĩ agĩa license njega na license kana training ĩratambũrĩka thĩinĩ wa to Kenya lakini thĩ yothe. Oho Wambugu nĩ ahinyĩrĩirie atwarithia nduthi gũkorwo na ũigĩrĩrĩku na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩguo kwĩgitĩra o ene, ndeto ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Timothy Kelly, ũmwe wa arutani mũbango-inĩ ũyũ. Hatuwafunzi tu kuendesha bodaboda peke yake, tunawafunza pia defensive driving, tunawafunza pia road safety training, tunawafunza pia mambo yote ambayo inahusika kuhusu barabara, kuhakikisha kwamba wamejichunga wao wenyewe, wasisababishe ajali ambayo inaweza waumiza na wasisababishe ajali ambayo itaweza kuumiza watu wengine pale nje. Ihinda-inĩ o rĩu, Wambugu nĩ ahũrĩire ndebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, akiuga atĩ kuona Martha Karua arĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno, kaũntĩ ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene ta tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Vau nĩ bondĩ 207 Martha alisimama na Kibaki, wanaume wote wakapotea. Saa hii niko hapo. Mwaka-inĩ ũyũ nĩguo thirikari yambĩrĩirie mũbango-inĩ ũyũ wa mathomo kũrĩ atwarithia a nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Alafu